Wonjoria na urimi matũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Embu nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũkinyio gĩkĩro kĩngĩ wona thoko ĩno njerũ ya Karurumo yarĩkia gwakwo. Thoko nene mũno ciumia cigana na thiru His Excellency the Deputy President aikuo kuroria varia kinyete na tukoretwo na challenge cia thoko muno nundu Karurumo ni tauni ibati gũkorwo ina thoko nene na undu ucio twĩriragĩria no nũrakinyanĩre. Ndona thoko yo yarĩka nĩ kũbota kũvingũra irio ya Karurumo wega na nĩ gũkũbota gũteithia makandora ma area ta ya Kanyombora, Kawanjara, Ugweri. Aikari aingĩ nĩ arĩmi na makĩria arĩmi a maembe arĩa o kĩmera mataraga hathara ya maembe gũthũkĩra mĩgũnda ona nginya thoko-inĩ. By the way, magembe mau nĩkwo marorere mũgũnda-rĩ na korwo twaĩ na vandu va kũmatuĩra na kũmaiga agũri mangĩraũkire magakorereria mũrigo wao wa fresh tũkĩnamenderia. So kĩrĩa kĩngĩ tũteithia vau ni cold room ama deep freezer kindu ta kiu gĩgĩũka matunda makoria marĩa maremerera makaiga gwa kũu. Na kuwa rĩngĩ nĩ arĩmi ya magembe, a nyanya, makondobia na indo nyingĩ. Koguo thoko yavingũka wega makavota kuleta indo ciao na biashara igakorwo impega pio na andũ makona umithio wa kĩrĩa mararuta. Na no mende pia gũcokeria thirikari ĩno ngatho kũvĩtũkĩra Mheshimiwa Karemba nĩũndũ nĩ ũmwe wa arĩa macukumĩte thoko icio wega mũno ciavota gũkorwo igĩakĩka nginya vau ikinyĩte. Ĩyo ĩngĩ nĩ area ya variation nayo tũngĩkorwo twĩna kũndũ tũngĩthi tũgakamũra juice, kũndũ tũngĩthi tukathondeka crisps cia magembe monaga ikiendua. You know, that variation tũngĩgĩa na space ya kũrutĩra wĩra ũcio wa variation no I'm sure rĩu tũngĩkorwo tũtarĩ na challenge ĩyo ya losses cia after gũketha. Thoko ĩno ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo kũhũthĩra mirioni 60 ĩtigĩtie gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ 100 kũrĩka, na onjoria aya arĩa monjorithagĩria mĩkĩra-inĩ ya barabara makiuga thoko ĩno nĩ kũmahe mĩeremano ona ũtheru. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ nĩ tũkuona kũndũ kwega gwa kwenderia, kũndũ indo itekauragĩrwa, tũcoke tuone arĩmi nao mone gũkũ kũndũ gwa gũka kwenderia na nĩgetha ingĩ tũvote gũtetheka tondũ nĩ tũrerĩgĩrĩre mũno gũtumĩrwa thoko. Ĩno nĩ area ĩrĩa ũngĩkorereria agriculturally nĩ ya kũria Embu County. Tũtakũgweta rĩu ana mbembe. Arĩa marĩmaga mbembe wanao rĩu this season nĩ makorwo marĩ na bamba harvest. Arĩa marĩmaga mboco nĩ makorwo marĩ na bamba harvest tondũ mbura nĩ iratwĩtĩkithia. Thoko ĩno makĩria na gũkorwo na thito hehu cia kũiga maciaro ma mĩgũnda no ĩrathondekwo ceceni cia ICT kũndũ kwa atumia kuongithĩria na gũcenjeria twana nabe na nyingĩ ona riko rĩa kĩrĩu na cioro njega. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.